Mwemaga mũthikĩrĩria ndamũnyita ũgeni tabarĩra ya ũmũthĩ mukiri.com kũrĩa tũranjĩrĩirie tabarĩra ya kwaria ũhoro wa ũrĩa tũngĩteithia bamĩrĩ ciĩna endwa ao mena thĩna wa njohi. Na ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa njohi ta mũrimũ wa bamĩrĩ. Tugaga njohi nĩ mũrimũ na tũkerwo njohi nĩ mũrimũ wa bamĩrĩ. Ũtuĩkaga mũrimũ wa bamĩrĩ nĩkĩ? Nĩo njuge atĩ kũringana na rĩu ũrĩa ndeyoneire na ona ndagĩthiĩ support group ũrĩa ndarĩkirie kuona atĩ mũrimũ wa njohi nĩ ũtũmaga mũndũ ũmwe anyua agacenjia bamĩrĩ yake, mĩtugo ĩgacenjia, bamĩrĩ ya affectwo nĩ njohi rĩ, o mũndũ akanjia gũcenjia mĩtugo yake tofauti na ũrĩa mũndũ wa kawaida ekaga. Ũngĩtua kũrora mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra njohi, nĩ ũkuona nĩ arĩ ũhoro wa inegene, nĩ arĩ ũhoro wa kũrumana, nĩ arĩ ũhoro wa kwaga gũtiganĩria majukumu make mũciĩ, mawĩra marĩa abatarĩtie gwĩka, nĩ gũtĩratĩra wĩra, kwaga kũnyitanĩra na andũ. Na tũkoraga onake bamĩrĩ yake nĩ yanjagia kũaffectwo nĩ maũndũ macio. Rĩu tũngĩtua kwaria ũhoro wa family disease, nĩ tũrigagwo nĩkĩ gĩtũmaga mũrevi anyua, nĩwe wanyua, nĩwe warĩo, nĩwe we misbehave, nayo bamĩrĩ nayo ĩkoya maũndũ macio. Nĩ maũndũ marĩkũ bamĩrĩ yoyaga ĩkarwara ndwari ta mũrevi? Wa mbere twanjĩrĩrie ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtoragwo thibitarĩ. Nĩ magĩaga na stress, nĩ magĩaga na depression, nĩ magĩaga na mĩrimũ ya ulcers, nĩ magĩaga na mĩrimũ ya blood pressure, angĩ ona nĩ mekũnyitwo nĩ cukari, nĩ mekũnyitwo nĩ kwaga toro, insomnia, anxiety. Ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa wonaga family members nĩ ũndũ wa gũikara na mũndũ ũyũ ũranyua njohi na gũtũraga hĩndĩ ciothe mena hahũ, nĩ mekoraga nĩ magĩire mĩrimũ ĩyo, ona ĩngĩ mĩingĩ. Maikarangĩte nĩ ũgũcoka wone ũhoro wa mĩrimũ ya emotions. Ũgakora andũ aya nĩ marĩ marakara, nĩ marĩ ũhoro wa guoya, nĩ marĩ ũhoro wa kwĩyaga self esteem, nĩ marĩ ũhoro wa gũkoraga mũciĩ wa andũ bamĩrĩ ya mũrevi, nyũmba ĩyo ĩtũraga na inegene, ona inyuĩ mũtaranyua rĩu nĩ ũndũ wa gũtũraga ũkuhanĩtio nĩ mwendwa waku ũrĩa wĩna thĩna wa njohi, nawe ũgatuĩka wa gũkuhaga arĩa angĩ, kũmanegenia, marakara, gũikaraga na guoya tondũ ndũramenya kana mwendwa waku nĩ arĩũka, kana nĩ ũgwĩtĩrwo onete mũtino, kana nĩ anyitirwo nĩ borithi. Rĩu guoya ũcio rĩ, ũgaikaraga wĩna guoya na kũhauka ona wona thimũ, kana wona andũ, kana werwo mwendwa wanyu harĩa arĩ. Kwaga toro, gwĩkora mwĩna gĩconoko tondũ ageni matigĩũka mũciĩ, kana ũrie ũhoro wa ũcemanie na andũ na nĩ mĩario ya kawaida. Wanjia kũria ũhoro wa andũ aku, ndũrenda mahutie ha mwendwa ũyũ waku ũkoragwo na thĩna wa njohi, mwĩna thoni, mwĩna gĩconoko nĩ ũndũ wa maũndũ make, na rĩngĩ nĩ ũragwo kaĩ maramenyire ũndũ ũrĩa arekire. Ningĩ gũikaranga nĩ mũkoragwo na kũigua mũrĩ anyarare tondũ mwendwa wanyu nĩ aramũnyarara, nĩ aramũruma, nĩ areka maũndũ maramũnyararithia itũra. Nawe rĩngĩ warega kwĩmenyerera ũgakora nĩ ũranyarara mwendwa ũyũ ũranyua. Nĩ ũraigua ũmũmenete biũ na ũkamũrakarĩra, nĩ ũraigua nĩ ũmũnyaraire, ona rĩngĩ nĩ ũraigua ũnyaraire andũ ao tondũ nĩ ũrona hihi he kũndũ mahĩtirie. Rĩngĩ ona nĩ ũkũigua ũkĩnyarara, we ũkenyarara na ũkanyarara ciana ciaku tondũ nĩ ũraigua
mutire na esteem mutire hata kuruga mabere ya ndoto ni muramenya kire de nikio we mitugwere ya mwendo wa wanyu arekire ni kore mere mwege nyige kora goho ucio wa kunywa jo wa kule totora na thibitari uhoro ucio wa marakara na uhoro wa mitugo mitugo rwo bakora thurwa gwikarania na murengi tumaheri ni tuingiraga ukaheni andu ao kana wirainä atä ndarä kuo kana ndanoka wä ra tondå nä må rwaru ona å tara nä må ndå wa maheni å gekora nä å gä ire tå maheni å gekora wä må ici må rebi nä arageria kå rå gia mbeca nä getha one cia gå thiä kå nyua nawe wagä a na kamweke nä å rathiä kä rä a kä beti nä gekä å karuta mbia nä getha å hå thä re må ciä å gekora nä kå rä horo wa manipulation hindi ciothe ri ndå ngä hota gwä tia kä ndå straight we nä ndä renda mbeca cia njuä rä tondå wa mwä re ndå kå heo cia njuä rä kwä rwo njuä rä ndä rä na bata thiä wenje koguo rä u å rageria gwetha tå tå mi twä na hau å guo tå maå ndå tå rä a å ramenya aigua nä å ndå å cio å rabatara ikarä nä ekwä tä kä ra kå ruta mbeca å gakora nä må tä rire mawä ra må tä rire gå thikanä ra kå nyitanä ra na andå a itå ra må tirenda gå cera kwene tondå må tikwenda andå macere kwanyu matigakore rä ngä irio indo kå u nä iraharaganirio kana nä kuma na haro må tiraranä ria rä u bamä ä yo nä ä koragwo na behaviors funny gwä tigä ra andå gå cera kwanyu kana gå cera kwene nä getha andå matigana mwä ra nä mekwenda gå cera kwanyu tondå må tirenda moke mone å rä a gå ikaire må tirenda moke macere mone rä u indo å rä a indo kå u ithå kangä tio kana å korwo na må tiraranä ria må tirenda andå macere tondå må ndå å cio hota o kuma hau nathiä maå ndå mena thoni ta irumi kana inegene kana oke må rä rua gwä kå gwa tahikeke maå ndå ta macio rä u maå ndå macio nä macongagä rä ra bamä rä kwanjia kwä ikaria kwanjia kwaga kå nyitanagä ra na andå kå iguaga memenete na menyararä te makaremagwo kwä handa mbere ya andå å gakora rä u mbeca nä nyuirwo ciothe ciana itirathomithia å rä a kwagä rä ire na ndå rahota gå thiä kuga å gathiä kå herania cukuru kä rä a kä ratå ma school fees irehwo no ä wega nä kå nyuo iranyuo ona ndå ä rä rä a mbeca iria ingä iroka no nä å renda gå thiä kå herania cukuru mwana akaingatwo e må ciä ndå kwenda andå mamenye mwana nä må ingate tondå nä må raconoka wahå rwo watihangio å gatä ra wä ra å gathiä kå he å kauga wä må rwaru worio nä kä wä na ironda å kahenania nä kå gwa kana nä kä ndå kä rakå ringire no må ndå nä rona wega haha nä hararä na mbara o rä a må rä a thiekaga athiä agwa athiä ahå rana na kå u acoka wä ra-inä å rio nä kä arekire egwatagie nä kå gwaragwire kana kä å ndå ta kä u rä u bamä rä ya må rebirä nä ä koraga nä agä a na tå mä tugo tatå o matiranyua no nä marwarä ire må rimå wa nginya behaviors iria å rä a må rebi areka nä nyua må kagä a na kabaconi kanyu na rä u å ndå wa kå makania nä atä niä irä rä a ndathire ngä ona mä rimå ä no ndagä kana cingä kora mä rimå ä no ndä nayo ndeciragia no nä ndä wiki karigu ndarutire tå mä tugo tå tå kå ngä thiä akora o må ndå o må ndå ena thä na å cio twathiä å rakora nginya må ndå wa amerika behavior no icio onao ciana nä itärire cukuru tå maheni kå heana ciegwatio kä rä a må ndå ena injuries kuoga nä kå gwa kwaga gwä tä kä ra kå giragia andå macere må ciä kana gå thiä family functions nginya ona må hiki tondå waiconoko guoyaga hä ndä ciothe gå tå raga mwä tigä rä te må rebi nä ekå nyua na aconoke and yet tinyo må nyuä te må ndå å rä a å nyuire nä å yå mischief nä yake nä yo misbehavire no å gakora bamä rä rä yoä rä å ndå å cio tarä wao makahutwo gä conoko kä ao nayo society rä ä kamoya ä kamahumba nguo ä yo nä ta othe mekä te kä a mä a nä ta othe mamä a rä u gakora bamä rä ya må rebi unlike mä rimå nä ä rä a ä ngä må rwaru no å koragwo na symptoms na maå ndå make na andå nä ma understandaga må rwaru å yå bamä rä ya må rebi
ona ma family ya piki miri muno yothe society de hotaga ku understand ona wenye we mati hotaga ku understand na nikio muthikiriria umuthi ni kwenda gukuria kiuri mu shoki maitha na thutha na mwirore muci wanyu hari maundu maya mothe ndagwita ri ni maundu mariku mwionete mwekora mwina ni maundu mariku murona haya ona mutiroe ona nyine mwarwarire murimo ota murevi inyo mutiranywa murevi enywa inyo the mukwarwa mirimu yo yothe murona ni mundu mundu o mundu arore hate na mushoke mwirore ta family muone ni mirimu iri kumupikite ni undu gukorwa ni murekarani na mundu na thina wa johi kana dawa cia kurevia ni getha mumenye tugicoka irathi iria ingi tukamenya uria tukehatura twambe tukorwo tumenyete nima maundu maya ri riu ndimakinyite gwitu nindamucokeria ngatho niguthikiriria ningumuria maundu maya turathoma tumekirire kinyi tumarore nigetha riria twakinya riu kumenya uria tukuhatura maundu maya o undu o undu tukorwo nitwambite biu kuona biu ati maundu maya ri nimakinyite miciini itu tondu twina endwa mena thina wa njohi na nigetha tutige kuona ati no murevi muru riu angikorwo we nawe niwatuikire wa maheni niwatuikire wa marakara niwatuikire wa kwimena niwatuikire wa gutiratiraga niwatuikire wa kwaga guthomithia nigetha turone mathina macio tuonetire murevi ndakugiritie niki giatumire ukinye hau na ungiruta atia thina-ini uyu ni thengio ni guthikiriria tucemanie rengi gikundi kiu kingi kia mukundi.com nigetha tukiigue atumia arata akwa uria o makoretwo na maundu maya twaria ma urevi ni murimu wa family muigue na o uria mundu eyonire na nigetha tuhote guthii thabari ringi ni thengio ni guthikiriria na mugie na